Mude wa gatatu gatariki ithano mwerini uyu niguo hana Jerry murutwo wa kirathi gia form 4 thukuruine wa Kaba mwena wa Kagwe aumire mucie ehariirie na uniform gucoka thukuru Mare kaneire na muciari wake amukore kuri arutaga wira thukuruine wa iretu wa Kagwe na thutha wa gucemania na kurikanira amweterere kambeini ya Kanyuiro thutha wa ihinda inini ndamukorire na agiciria ni athire thukuru kuria ekinyirie no ndamukorire ngimura hana kai woka tene atia akinjira ehe kwa tuna kigeranio afternoon sukuru na ndia da guthiko prepare kigeranio kia opena kwoguo ndona njukete nigetha nguhe kahi kuita heke ngari faisi kimato dingi he rutha mbere ya thaithano ole ndirakwirite ri ungukunenge ndari na siringi ngiri mwe ngimunengera ngimura ngiri no ri thie woe Kagwe uthi wearing paper tusamali handu hetagwo Kanyuiro haria mwingira lamine fara ya gukana guku Beth Wabui uria ni nyina wa Jerry atutaririe thutha wa kwaga mwari akinyukirie ikinya ria kuhura riboti sesheni ya forithi ya Kagwe na thutha ucio agitumwo sesheni ya forithi ya Aprats undumwe na kwa DCI kuria ono muthi uyu ataliona umithio na ni majigire muno akigaria guthiuruka kirora ka he na bagi ko maritie ki nayo rira ikarire ndaika ya mwisoki yake je atiriri na beregeire na ifasha karate na tutingihota guguteithio ndungi tondu tutingihota guthie karate na ifasha kimuri ito ni mwajira oguo ri na nguketa gwetha uteithio wakwa guku ri na ni yumuranjirite njukeri fio fio na ifasha karate na ni yomwe na masini na masini no irute nginya mundu hariere mwajia nie ngethe mwana hatire nathe na thutha wa guikara oguo ri mwana ni ahorire thimu akihurira mutumi ucio wetagwo wa Brian the following day thutha wa guthiruruka mwana ucio ni kurira ariraga aterire wa Brian ucio atirire ngai nie haria ndi safe no ni nguka wika kiganio no ndireme na thimu igeka atia ikihorio kuringana nake kuri mundurume atarairio wonirwo na mwari muthenyo ucio agirwo na ageria gutwiranio nake agithara na agitiga wira kuria arutaga tugithie factory kaguti factory ngiorereria kana ni kuri mundu witagwo guo gwituika ni kuri mundu witagwo guo na arutaga wira sorting department ya sorting e cashio nidathirukire muno muthenyo uyu ngi tolda nyukira guku kindu thaigirirorete ongithiruka kura kana ndaitheke ngetha mwana uria ndathire kuo ri tukigiro ni mundu ati ni guku ndure taitheka no ngionio wabici iho ya madam wetagwo Rose ngithie kuo tukiaria na Rose gikimuhe rugano uria guthiete na uria kuhua na gwatuika mundu ucio ni araingirite wira na ni imire ruciini no Dano imirageti utinamenyaka kuria agereye ni ngwiciria kihithite okambio ya factory family no ikoretwo na ihoru na maithori kwa ihinda ria ciumia igiri na kuria guothe mahungurite mationete umithio ithe wa Jerry agitutaririria mwari ndakoretwo na migendere miregenyuku na uguo ndaramenya niki kianyitire mwari na kiuma mucii niwe mukuru na thutha wake hena ciana ingi igiri taru ni hari umwe gwika kigeranio mweri wa itatu nena stress nyingi muno to ni arigwo mwana wa kuri athire na niguo mari ndugu nginya mwiritu ucio ngi uria munini ndu maita maingi ni ria ndirari ku ria ndirato hingite cukuru ndiratura tutua nake cai na turatua cai na mwana ucio na tukahota kuriha nginya school fees nake tugecoka ni tugecoka ni kuria ndiathire tene ndathire mweri wa kenda niguo ndaingirire wira kuria nie mwana ucio ndimurerete na macani kwa ihinda ria ciumia igiri famili no ikoretwo na kigiriko igicurania ni kumwana wao angikorwo athire amu matiganirire ni hariria na coka thukuru kuria atacokire gukinya handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Kagwe kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.